Hari ithimi 4,261 iria ithimitwo ihinda-inĩ rĩa mathaa 24, andũ 461 nĩmonekanĩte na mũrimũ wa COVID-19. Arwaru gũkũ bũrũri-inĩ makĩrũgamĩra 11,252 gũkũ arwaru 50 makĩrekererio kuma thibitarĩ-inĩ itiganĩte. 320 ni wanaume na 141 ni wa kike. Mdogo wao ni mtoto ya mwaka moja na mkubwa ni mzee wa miaka 86. Gukinyaniria na riu arigitani 450 nio manyitĩtwo ni mũrimũ wa COVID-19 gũkũ wanao magĩkua kumana na mũrimũ ũyũ. Thirikari ikiuga nĩ gũtigĩrĩra ni amarũmbũiya kuona nio marĩ mũhari-inĩ wa mbere wa gũtigĩrĩra arwaru wa mũrimũ ũyũ ni matangĩkĩrwo. When health workers are at risk, we are all at risk. COVID-19 infections of healthcare workers have been reported in many countries. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ Ndagĩtarĩ Patrick Amoth nĩaugĩte kũrĩ arigitani na manathi arĩa matangĩikara keheri-inĩ kwao mũciĩ, thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩmaiga keheri-inĩ. But 39 were still on home-based care isolation in various places in Nairobi, and the support that the ministry has extended to them includes in our meeting yesterday the need for further capacity building and sensitization of the healthcare workers on case management, provision of additional personal protective equipment for safety of the healthcare workers as they deliver on their mandate. Maya mokete orire gavana wa kaunti ya Nakuru Kinyanjui orĩtie ũthuthuria ũtabanio kũrĩ indo iria ciratũmĩka gũthima mũrimũ wa COVID-19 kuona kũrĩ imwe iraruta maumĩrĩra marĩ na ũtiganu. We have had results from private testing centers, and some of those results come positive and later on they go negative. That has caused very serious trauma, and I want to say in one of the institutions around here, after the announcement was made, a whole village was in a state of anxiety. Then later on the results are reversed. I think we need to do much more to ensure that the integrity of the results that we give, because they have a huge impact, both psychological, financial, and even social. Andũ makĩria ma milioni 13 nĩo mahonete mũrimũ ũyũ wa COVID-19 thĩ yothe. Bũrũri wa South Africa ũgĩthiĩ na mbere na gũtorio nĩ mũrimũ ũyũ, ũkĩrũgamĩra namba 9 thĩ yothe harĩ ũrĩa mabũrũri mahutĩtio nĩ COVID-19. Ngĩribotera Kameme TV, Rĩtũra Kwani Wanjirũ, Waboro.